Wabici-inĩ nene cia kĩama kĩa Jubilee andũ kuma kaunti itiganĩte megũkĩte kũrehe mateta mao megiĩ ũrĩa ithurano cia kamĩtĩ ya gũtongoria ithurano cia president kĩama-inĩ kĩa Jubilee ciatabanirio kiumia gĩthiru. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ nĩ kuma na icanjama, andũ amwe makiuga nĩ magĩrĩirio kũingĩra wabici-inĩ icio na arĩa angĩ makĩinganĩrĩra o ene. Ithuĩ tũthurĩtwo nĩ mũingĩ, tũtiretĩkĩrio no kũrĩ marĩtwa mangĩ mokire marũa moka me mahũre mũhũri na marĩtwa ma andũ acio moka no kĩbandĩ maronania, na niĩ ndĩna kĩbandĩ rĩ, niĩ ndiretĩkĩrio. Kaunti cia Nyeri, Nyandarua, Narok, Embu na nginya Laikipia nĩ imwe cia kaunti iria ciagomeirwo nĩ ngũĩ hĩndĩ ya ithurano icio. Rĩu nĩ morĩtie ũtongoria wa kĩama kĩu ũkorwo ũkĩingĩrĩra nĩguo teithũre ndũgamano ĩno. Mũthamaki wa bũrũri ũyũ na mũnini wake maugire ithurano ici nĩ igakorwo irĩ njega, no andũ arĩa maratũma macinani mena maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega, tondũ andũ arĩa matarĩ hinya mationa handũ, na arĩa maroka andũ arĩa mũno mena mĩitĩ-inĩ marenda gũthũkia na gũtuĩka ta arĩa maranyinda ũndũ ũcio magĩtua marĩ hamwe na president. Twambĩrĩria nomination ici na njĩra ĩrĩa tagĩrĩire, twathiĩ nomination ici ngĩ nĩ kũrĩa thĩna na andũ mota kũrĩa kuona thĩna na magatekinya kĩama. Koguo nĩ tũkwenda Uhuru na Ruto marore na directors akĩra gũkũ Ajab marore maũndũ macio na meke maũndũ macio free and fair. Atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ amwe arĩa marorotwo gũgĩtuĩka nĩ makungirie wara hĩndĩ ya ithurano icio na magĩkindĩra andũ matathurirwo nĩ mũingĩ. Tũtiria kenu na ũrĩa tũrauga nĩ kĩhoto gĩthingatwo kĩa mwananchi wa kawaida. Ona kũhana oro ũguo, andũ aya nĩ maheanĩte mũkana wa gũthama kuma kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee wona makaya mao maga gũthikĩrĩrio. Na thirikari nĩ ĩrorire Uhuru na Ruto marore gĩthurano gĩkĩ ũrĩa kĩrarĩ na kũrĩa kĩũru gĩcokerwo. Na kuo mwena wa Naikuru, atongoria mwena ũcio nĩ mokanĩrĩire thutha ithurano icio makiuga atĩ wona ndũgamano icio ciaga gũteithũranwo nĩ igacũngĩrĩria maumĩrĩra moru ma gĩturwa kĩa president hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. Akĩamũkĩra mateta ma andũ acio, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa Jubilee nĩwe Raphael Tuju augĩte kĩama kĩu nĩ gĩgũthondeka kamĩtĩ ya mwanya nĩguo gũteithũrana ngucanio ĩno. If there are any problems on the ground, then we want an independent committee to listen to all the sides and then they can recommend based on their findings. Rĩu andũ acio matitigĩtwo na wa gwĩka tiga gweterera ũthuthuria na mendekithia ma kamĩtĩ ĩyo kwa ihinda rĩrĩa rĩtoĩkaine.